Ũrĩmi wa mũcere Mwea kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga no ũthiĩte na mbere na kũgacithio kumana na ũnyitanĩri gatagatĩ ga thirikari ya kauntĩ ya Kirinyaga na thirikari nene harĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magunĩka kwa mũhiano tabarĩra ya waki wa mĩtaro ya maĩ ya canals ta ũrĩa mũnini wa ngavana Gĩthanda Wachira aratarĩria. Gĩthanda augĩte thirikari ya ngavana Waiguru ĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra na thirikari nene harĩ tabarĩra itiganĩte cia gũtigĩrĩra mũrĩmi wa mũcere nĩagunĩka, maya mothe magĩkinyanĩrio kũgerera ngwatanĩro ya atongoria a Mwea, ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Gathigiriri Benson Ng'ahu. Gavana nĩ eciragia maũndũ maitũ mũno, nĩ mũĩ nĩwe akoragwo wĩ chairman wa COG. Harĩ magavana mothe ma Kenya maugire nĩwe mekwenda gũtongorio nĩwe. Na rĩu akoragwo kũu akĩruta wĩra ũcio na wĩra wa Kirinyaga na wĩra wa bũrũri national. Ta rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ very busy tondũ mũtongoria wa bũrũri e gũkũ. Na rĩu ona na maũndũ macio mothe ndariganagĩrwo. Tondũ inyuĩ mwarora gũtirĩ ũndũ mũrona mũhĩtanu. Thibitarĩ nĩ mũronire, iria tũhingũrĩte, mabarabara nĩ mũrona, industrial park nĩ mũrona, ona mũnene nĩ ararehe mũnene wa bũrũri oke thĩinĩ wa wiki ta igĩrĩ ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ ma industrial park. Mũmbunge wa Mwea Mary Maingi nĩeranĩire gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ya maĩ matheru kũrĩ arĩmi na rĩu matigũcoka kũnyua maĩ mena gĩko kuma mĩtaro-inĩ ya canals. Actually nĩ ta Mwea mũgima tũnyuaga maĩ maumĩte mũcere-inĩ tiguo maĩ ma gĩko mate treated. Mũthenya ũrĩa president tũrarĩ nake Kagio nũ wonire TV-inĩ? Nĩ mwonire TV-inĩ ngĩmwĩtia mirioni 500 project ĩrĩa ĩralaunchirwo Kagio ĩretwo Mwea nĩgetha tũnyuage maĩ kuma tap-inĩ ta andũ ma Gĩcũgũ na andũ ma kũrĩa kũngĩ. Nũ wonire TV-inĩ? Ũcio nĩguo mũbango ũrĩa ndĩnaguo na nĩ ndĩraheirwo 500 million mũreterwo tap water. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari kũgerera rũhonge rwa ũthũrimi wa ndawa cia kũhuhĩra mĩmera nĩĩranĩire kweherio kwa ndawa imwe kuma thoko-inĩ amu itikinyanĩirie ikĩro. Kama PCPB niliposema hata tukiwa tumesajili madawa tunaendeleanga kuangalia hiyo madawa, ndio kukiwa kuna information nyingine ama maneno ingine pengine imetokea ama kuna information ingine imetokea, tuna evaluate hiyo madawa. Na kwa hivyo kuna dawa inaweza kuwa ni registered na saa ingine unakuta tumesema itolewe kwa market ama isitumiwe. Wona maya mothe makinyanĩrio na mũrĩmi areherwo bataraitha hakuhĩ nake egũkorwo akĩgunĩka kumana na mũcere wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kagwainĩ.